Esther Wamukore niwe wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Nĩ andũ aingĩ mũno matakoragwo makĩmenya ona maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩthiĩra ithuĩ arĩa tuonjete. Koguo nĩ iratũteithia mũno, nĩ nyonangĩte andũ aingĩ mũno, no kaigua no kĩhũrĩrwo mũndũ agakũhũrĩra agakũria kaĩ we Esther ũtathiaga wathe ti kwĩremwo. Na ndiakĩũĩ nani ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya, no nĩ teithĩtie mũno kũmenyithania andũ ona arĩa twĩtainwo nao kũmenya mathĩna marĩa makoragwo tũgĩthiĩra. Ũyũ agĩire na mũtino wa barabara kĩambĩrĩria kĩa wathe wake. Wathe wakwa ti wa gũciarwo naguo, niĩ ndaciarirwo o ta andũ arĩa angĩ na ngĩkũra na ngĩgimara na ngĩthoma, no ndacokire kuona wathe rũgendo-inĩ rwa barabara ngĩcemania na ngari ngĩgũthwo ngiunĩka mũnyiginyigi. Rĩu ndaunĩka mũnyiginyigi nĩguo ndagĩcokire rĩu ũrĩa mũndũ agĩciragia, ndũĩ mũndũ agĩciragia hingo ciothe ona kamũtino kangĩoneka mũndũ eciragia nĩ ũkũhona. Koguo ngĩcoka ndĩ thibitarĩ nĩguo ndakĩmenyire ũrĩa kũringana na ũrĩa gũthiangĩte nĩ mũnyiginyigi nyunĩkĩte, na ndagĩtarĩ nĩ agĩcokire akĩnjĩra ndikahota gwĩtwara, ndĩthiaga na wheelchair. Wathe wakwa rĩ kuma njohero ndingĩigua njohero gũikũrũka na thĩ, koguo na tarĩu ona okorwo nĩ kũgũrũ no ndĩoire ũũ ndingĩhota gũtingĩkinyũkia, no niĩ ndirĩ ũndũ itekaga. Gwĩthamba nĩ niĩ ndĩthambaga, nguo nĩ niĩ ndĩhũragĩra, kũruga nĩ niĩ ndugaga. Esther nĩ aririkanaga mũthenya ũrĩa mũtino ũcio wa barabara wahanĩkire kĩambĩrĩria kĩa wathe wake. Kwarĩ mwaka wa 2000, ndaumĩte kũndũ Ruiru, twathiĩte pre-wedding, tũkĩinũka hwaĩ-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, pre-weddings ciathiagwo hwaĩ-inĩ thinacara cigathio rĩu nginya ũtukũ, koguo twarĩkagia pre-wedding ũtukũ ta thaa 5:00. Twarĩkia rĩ, tũkĩinũka rĩ, nĩguo twacemanirie twakinya harĩa Juja, nĩguo twacemanirie na mũtino wa barabara, tũgĩcemania na ngari yaumĩte na Thĩka ĩrorete na Nairobi, ithuĩ na ithuĩ twaumĩte na Nairobi tũrorete na Thĩka. Twakinya hau Juja tũgĩcemania na mũndũ aumĩte kũnyua kaba karĩ hau, agĩtũgũtha ngari itũ ĩkĩgaragara ĩkĩoya magũrũ igũrũ. Ndacokire rĩu gũcoka kwĩigua rĩngĩ, rĩu ndĩ Thĩka thibitarĩ. Kumania na hau maũndũ make mahau kabere magĩcenjia, rĩu akĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Ona ndianinĩte mweri kuma ndatiga wĩra, rĩu ngaiga biacara Thĩka. Haya, rĩu rĩrĩa wĩra ũcio wagĩthirire rĩ, ona nĩ ndirikanaga ona mbeca iria ndendetie tondũ ndaigĩte hardware rĩ, ona mbeca iria ndendetie ndacitigire hau drawer-inĩ. Rĩu nĩ ndakĩrĩ na mwĩhoko nĩ ngakĩroka rũciũ wĩra. Rĩu ndĩrĩ thibitarĩ rĩu nĩguo ũrageria kũgeria gũcaria nũ ũngĩrora wĩra ũcio. Mũndũ ũrĩa rĩu ndandĩkire andĩkage ndĩrĩ thibitarĩ kũmwĩra rĩu atwarithie wĩra rĩ, wĩra nĩ aharaganirie, koguo biacara nĩ ekire atĩa, nĩ yathirire. Na yathira tondũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa wonje ũcio, tondũ ndũkĩrĩ ho kwĩrorera. Arauga kũgĩa wathe ona kwarĩ mũnyaka gũkĩra ngero ya gũte muoyo wake. Ũrĩa wagũthirwo impact ĩyo ya ngari agũthwo hĩndĩ ĩyo rĩ, ũcio akuĩrĩire hau. No rĩu niĩ na niĩ ngiunĩka spinal cord, na ndarĩ thutha, ona niĩ ndaikarĩte thutha, no arĩa marĩ hau mbere rĩ, acio ndereba nowe wagonyokire ciara igĩrĩ ha ikĩgonyoka, no nĩ agĩcokire akĩhona. No rĩu niĩ hakwa rĩ, tondũ ndĩho rĩ, ndingĩkĩringithania ũguo. Rĩu niĩ no njugire nĩ ngatho kwĩ Ngai atĩ niĩ nĩ ndahonokire na ndĩ muoyo na ndĩ harĩa ndĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria njĩke ũrĩa ngwenda gwĩka ingĩenda. Thutha wa gũikara nyũmba mũno akĩarahũka na kwambia kũruta wĩra, rĩu nĩ mwonjoria. Nĩ ndaikarire mũno nyambĩte kũrega gwĩtĩkĩra ta kuona no kũrĩkinya handũ nyambĩrĩrie, ndonaga ta ndĩgũkinya handũ hone njoke. Tarĩu ona nĩ ndirikanaga andũ mokaga kũnjĩra wĩrute gũtuma burana, ndarora mũndũ ngarigwo ũranjĩra ndume burana, nĩ burana cigana ingĩtuma cicoke cituĩke nĩcio cirendeithagia atĩ no ngombore nyũmba, kana ona no thiĩ na mbere na gĩthomo gĩakwa, kana no njĩke atĩa maũndũ mothe. Ndaigua mũndũ akĩnjĩra njĩke ũndũ ngarega, no nĩ gwacokire gũgĩkinya hĩndĩ mwaka wa 2013 rĩ, nĩguo ndakinyire handũ ngĩrwara ironda. Ndarwara ironda rĩ, ngĩtũra rĩu ngomete tondũ ndarĩ na ironda na gũkũ thutha nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mũno rĩ. Rĩrĩa ndaumire thibitarĩ nĩguo kĩongo gĩakwa kĩahingũkire.
ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mwathani arenda kũnjĩra rĩu, nona nĩ ndarwara ironda, karĩ atĩa mwathani arenda kũnjĩra. He kaũndũ kahingũkire kĩongo-inĩ gĩakwa na ngĩambĩrĩria gũtumaga, he mats ndatumaga hĩndĩ ĩyo, ngĩambĩrĩria gũtuma, ngĩcoka ngĩarĩria mũtumia ũngĩ mũrata wakwa warĩ principal cukuru yakoragwo na gũkũ Kiambu, ngĩmũria kana no ahe wĩra wa gũ supply indo. Ũcio nĩwe wanjĩrire thiĩ ũregister kambuni tondũ ndũngĩũka kũ supply ũguo umĩte na bara, wa register kambuni rĩ, woka wĩna maratathi maku rĩ, nĩngũkũhe wĩra. Na ũcio nĩwe rĩu wakĩheire wĩra, ngĩambĩrĩria gũ supply detergent na indo macukuru. Rĩu ndutaga wĩra ũcio wa gũ supply indo macukuru, nĩ supply detergent, nĩ supply ona mũndũ angĩnjĩra supply cukuru yake cukari nĩ ngũ supply, macani nĩ supply macani factory packed. Nĩ rĩu indo nĩ ciathũkire mũno, ndũngĩthiĩ ũrute macani ona kũu ũke supply macani ngũraga gwitũ factory ĩtagwo Gacarage Tea Factory. Mũtumia ũyũ ndacokagio na thutha nĩ wathe wake, ona nĩ andĩkĩte ibuku rĩ haha na no mũrutwo. Ona harĩ o ũguo rĩ, nĩ thomaga, ndĩrathomera gũkorwo ndĩ psychologist, na gĩtũmi kĩa nyende nyingire gũthoma gĩthomo gĩkĩ nĩgetha nyambe first ndĩtĩkĩre niĩ na mathĩna makwa, njoke ndeithĩrĩrie andũ arĩa othe maronja erũ rĩ, nĩ ũndũ wa kũmateithia kwĩĩtĩkĩra rĩ, na arĩa nao tuonjete tene nĩ ũndũ wa mental well-being, nĩ ũndũ wa mathĩna ma meciria rĩ, nĩkĩo gĩatũmire thome. Koguo rĩu ndĩ psychologist, ngũkorwo graduate mweri wa 10. Rĩtagwo Beyond the Wheelchair. Nona ibuku rĩrĩ nĩ rĩakwarĩria mũndũ wothe mwonju na mũndũ wothe, andũ arĩa mena andũ onju, nĩgetha magatiga gũtũiga nyũmba, magatũteithĩrĩria nĩgetha twambĩrĩrie kwĩyaka. Mũndũ agĩa na wathe ndabatiĩ gũkua ngoro na kwĩmena. Ndĩraruta wĩra nĩgetha ona niĩ ngorwo nĩ ndĩratwarithia maũndũ makwa na mbere, tondũ to nginya ngorwo nĩ kũhoya ndĩrahoya. Nĩ hoete ihinda inene mũno, ngakorwo atĩ okorwo nĩ adult diapers ũrabatara rĩ, no ũhoire mũndũ mbeca. Akorwo nĩ materials cia kũhũthĩra nĩ ũndũ wa menstruation, no nginya ũhoe mbeca. No gũgĩkinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ, gũgatuĩka ona ndirĩtagwo Esther, rĩu ndĩtagwo Kahoya. Rĩu ngĩona ndigũcoka kũhoya, kaba niĩ njarie ũrĩa ngwĩka, empower niĩ mwenyewe. Na ona empower rĩ, ngĩthiĩ kwarĩria acio angĩ monjete na kũu rĩ, ndamera ona niĩ nĩ niĩ ndĩcaragĩria rĩ, ona nĩ ngũmahe hinya ũcio nao nĩgetha meke atĩa, mahote ona kwambĩrĩria wĩra ta ũcio, matige gũkoma nyũmba. Ũngĩgĩa na mũndũ wĩna wathe, amba ũmwĩtĩkĩre ũguo ahana, kana ona we wĩtĩkĩre, tondũ andũ aingĩ nĩ marivaga in denial. Wamba wĩtĩkĩre ũguo nĩguo either your sibling kana your sister kana your father or your mother ahana, ũkamũ-encourage, ũkamwonia ũcio tiguo mũico wa ũtũũro, there is life beyond that. Nĩ tuonete change na tũgakenio nĩyo, especially kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gwĩka counseling. Nĩ atindaga agĩtwĩra ũhoro wa self care ona kũrĩ ithuĩ, na nĩ tuonete change nene mũno, na tũikaigua tũgĩkena. Actually ona tũngĩcemania oneho kana atarĩ ho, we joke around about it. Wathe ti kwĩremwo. Akorwo nĩ wona nĩ wonja rĩ, tiga gũikara hau. Immediately warĩkia kũhona atĩ no ũhote gwĩka ũndũ, okorwo nĩ guoko ndũrahotaga kuoya, rĩu nĩ ũkũhota kuoya rĩ, rutithia guoko kũu wĩra. Akorwo nĩ hakiri, tondũ ona okorwo nĩ kũgũrũ waunĩka kana nĩ mũnyiginyi waunĩka, hakiri ndũnonja rĩ, rutithia hakiri icio, ũrore nĩ atĩa ũngĩka. Ona akorwo nĩ gũthiĩ ũrĩthiaga kwaria, ũkarĩhwo nĩ ũndũ wa kwaria kũu, ũrutithie hakiri icio wĩra. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ gĩkĩ kĩa ibuku rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ rĩngiuma rĩ, nĩ rĩkũhe andũ awareness. Marĩthoma nĩ mekũmenya ũrĩa kwagĩrĩirwo maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere, ũrĩa maũndũ mamwe mũndũ eciragia tarĩu ũgĩciria ndathiĩ kuoya kĩndũ, ũgeciria kũndeithia nĩ kũnengereria rĩ, ibuku rĩrĩ nĩ rĩgũkwĩra atĩ reke ndĩyoere, wona ndeyoera hakiri icio no gũkũra igũkũra, ici gũthiĩ igĩkũraga itigũkomerera. Koguo niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ ngagĩa na gwakwa, ndigage gũikara kwene, ngagĩa na gwakwa. Akorwo nĩ ngari no ngĩe mbeca na ngũre gakari thiage nako ngĩthiĩ gũcerera andũ arĩa angĩ monjete, ũndũ itakahoya. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo nĩma, tondũ gũtirĩ ũndũ my sister atangĩĩkĩra,
nĩ ehũragĩra nguo nĩ ethambagia andũ meciragia mũndũ agĩa na wathe ta ũyũ nĩ anjĩrĩria gũthambio aca nĩwe wĩthambagia akehũrĩra nguo ageka maũndũ mothe akaruga. By the way, she's a professional Catales, so nĩ aturugagĩra irio njega mũno na maũndũ maingĩ ndirona ũndũ tũmwĩkagĩra nĩwe wĩkagĩra maũndũ mothe. Mĩaka 23 haha wheelchair-inĩ na of course nĩ ndakwĩra ndikire mwana ona ndaga kũgweta mĩaka yakwa no ndĩnginyĩtie mĩaka 50. Haya angĩkorwo mĩaka 23 nĩ njikarĩte haha hĩndĩ ĩyo itaramenyaga nĩ atĩa njagĩrĩrwo nĩ gwĩka rĩu menyete rĩ ndikagĩrwo nĩ gũikara o ĩngĩ makĩria meyo 23 na ngorwo nĩ andũ nĩ marĩthiaga makĩonanagĩrĩria ũrĩa Esther onjire na maũndũ make mathiĩte ũguo eyakĩte na njĩra ĩno niĩ kĩu nĩkĩo kĩkeno gĩakwa. Rũgano rwa Esther Maguta ũrĩa agĩire na wathe thutha wa mũtino wa barabara thutha ũcio gũcoka kwĩtĩkĩra nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.